for those years miaka 5 na ti undu muhuthu na karagwando kau ndathiaga koigua ati mutumia agia kana muthuri koigua ni atigwo ni partner wake akaga kumitekera kia so for me get decide na ngitua itua na ngihoya Ngai andu acio maregagwo ri ni ucio ni waingienda nigetha to ni ngoretwo miaka iyo ngiagiva na ni athire nake paralyze ri all of a sudden one night akiaga tuguthiite na tuma na faction tuma nayo na nginya ciana karigo ngumera atia ruci utuku ati mamu wanyu ni paralyze ri na from there ndathire ringi so to me ngianjia kuona andu acio ati ona ni no end up kugu hau no ndanjirie kuona andu acio ri kabakua no cio ona ndonete ungi kibindi-ini icio to ni ndiathire ati ngithikiria kibindi giake ndaciendete muno ni tondu ngoro na wathe ti tu no mundu ta mundu uria ungi na ikona ni no thi ngoro na wathe na nduike ni ngwenda gutekirwo kiari why not me right kugu ni tumi ngigua ni ngwenda acio maragete nguri acio andu marona ati kireke na thina ri ucio ni we ni ndirenda tondu aikoro wakwa ni endapire guthie ku paralyze ri kugu ti mundu age paralyze ni ma ati he mundu aheire ari a secretary to our church akihondo atumire ndihuta gwita maithori ati muthuri aratiga mutumia to ni age accident na kamutiga na gathie so kona maundu macio magituma njajie kuona aca ugo ti wega na ngihoya Ngai ona maendetwo ni aturaga era guginya ndagitari ciake ati ni tutire tuona hingo ciothe mukaga na muthuri waku koguo maundu macio ni mawatumire nyende guthi gwetha na ngigua ni ndakenio ni grace ngigua karuganda kwanja kaheanire he karuganda aheanire ni arega gukuhira he muthuri wa mutigire the last minutes haiya ni mathi kuhanda ithigiri akiumiria na yake menya akiumiria no ni mwire tumunini akenda yangal ya adigire tutigaritie thikoni tukahanda ithigi so akindiga na akinjira I think through the conviction andu ni mahuthiraga roho mutheru wa Ngai through the conviction of the Holy Spirit I feel we should not continue with this relationship and you can imagine no redetereire Jesu redetereire muhonokia ndatigirwo kiria-ini ndatigirwo matawa-ini nake Ngai no mwega muhoreri ukwendete endaga ucio uguo hana ucio ndari wakwa ya nima na ni njui ni atumia ingi muno me handu ta hau na atumia ingi maraigua ati ni ngurire ni nginyirie miaka 40 nginya miaka 50 ai ni agana ni ndatigana uhoro wa igi kihiko wakora nginya miaka 30 tondu ndari arorio na feel atiriri ai ni wakwa ni wanyirwo thubu Division nega hikogira mutumia ucio atia like njugi atiriri my wedding was not just a wedding it was a wedding with a message I can't say a wedding with a message fortunately it was aired by one of the media houses it was also aired by some YouTubers na kanitha wa PCA Rwaka we aired that wedding and it was viewed far and near all over the world and I received so many calls of women who are of my age or even older than me who felt encouraged na nginya umuthi no nyamukagira thimu na amwe na ndimamitete personally amwe makaja I want to meet with you Grace ni did that walk nawe and there are even some whom I'm walking with so I would say that gweterera Ngai in the right time of God Ngai ni okaga but then kari kaundu ingenda gukwira my sister and our viewers airetu aria single na atumia aria single makinyitie umri ucio riu wa kuma 40 and above ni mageragira maundu maritu muno tondu assuming riu tiganita ni menyete uria guthiete airetu if it is a woman who doesn't understand nige demakore magitheka na muthuri wakwa ngwiciria uyu uri arenda kuya muthuri wakwa you know this mentality na ni no hoi Ngai muno atumia aria mari na micii ma walk with these ladies matari maragia na micii nigetha na mahote gukinyanira but arimwe ni kuiguithia maiguithagia aria angi uru anga you know I want to make ladies who are like who are single to feel it thank you wow
na umuthi nikio tukire haha na nĩ njũĩ nĩ mwa encourage mathaa nĩ mateng'ere mũno no umani atĩ nĩ mwa encourage andũ atĩ onakorwo nĩ ũruzĩte mũtumia waku no woni ũngĩ Ngai nĩ akũrathimĩre ũngĩ na mũthie no kene ũhana mũthuri mũkenu na mutumia mũkenu na ciana ciakwa no ciakenire na ciana nĩ ciakenire kũgĩa na mama ũngĩ wow na nikio tũmwĩtie tũkumo celebrate na Ngai amũtũrie amwĩkĩre hinya na nikio twĩna keki ĩno haha na rĩu rĩ kwĩna ũrĩa na rĩu ũrĩa ũmĩthondekire rĩ etagwo Doris ndĩrenda Doris atũtinĩrie keki no nginya mũrũmanie karibu sana Doris ukorwo gĩtũtinĩria keki nĩgetha Mr and Mrs Karanja makoro makirumania. No problem. Go ahead. Okay. Right. Ona tukirumanagia ri. No nyende ko encourage tondu twi hinda ria Valentine. Nima. Athuri kana couples aria meku. Gutie gutuika ati no hindi Valentine ya kinya. Doris ndagiko imwe tu. Maybe Doris no ke haha gatagate atinirie ho. Tuthi na mbere Mr Karanja. Encourage andu tondu ni hinda ria Valentine. Niguo. Nĩ tũtiga kuona kũririkana ũrĩa Valentine yakinya. Wendo ũcio o ta ũguo ndoiga mũtumia tũikarĩte nake tũkĩrera ciana icio mĩaka 33. No na rĩu nĩ kũrĩ andũ maririkanaga wendo rĩrĩa Valentine yakinya. Ingĩhoya mĩciĩ tũrie wendo. Nĩtũrie ĩrĩ Valentine. No to ihinda rĩa Valentine atĩ nĩguo tũririkanaga wendo. Koguo ngwenda kuuga andũ ihinda rĩrĩ mĩciĩ ĩkĩgĩa na wendo mũingĩ. Thank you so much. Na nĩgetha ona ciana iria tũrarera nacio citũrie wendo ũcio. Good. Doris. Yes. Mũndũ nũ ambagĩrĩria kũrũmia ũrĩa ũngĩ? Good. Na warie kiugo tu o kimwe wina second start kumira kaundu before mũrũmĩtie mũikarĩte othe. Ino keki ni agũkũririkania tũtirinĩte mwaka we are still in our honeymoon. All right. So it reminds us of that of our love. So na and many viewers please ketutorie wendo aria mahikanĩtie na mũtahikĩte na mũtahikanĩtie we are on the way. Na Romeo keki. Wow, Mr Karanja umurumia keki. Sorry. And in na sugar igere tu. Mwĩrori wa Kameme TV. Yes. Muna ni ngukwira. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩra wa kũmĩrĩria eroreri a Kameme atĩ kuma rĩrĩa twendanire Mwathani nĩ atũhe kĩrĩa gĩatũmaga tucemanie. Na tukite hana nigetha ku encourage andu aingĩ na ukorwo ukionereria ati wendo uria tukunania haha mĩciĩ ĩtũrie wendo. Thank you so much. Karuhe na nigetha mĩciĩ itu ĩtũre. Asante sana. Nitwakena Ngai amũtũrie na mwĩke wega. Doris, asante sana. Vani, thank you very much. Kuma David twacoke ngatho. Rĩu wa Kameme TV tumana ihinda rĩega mũno na niĩ nĩ ndomĩrĩrio angĩkorwo ndũrĩ mũndũ nĩ ũkuona Ngai nĩ agũtũrehera. Arĩa othe matwĩrorera asanteni sana. Mũharĩria wa tabarĩra ĩno yuma ng'emu mũno na thaka etagwo Muchai nĩ rutaga wĩra mwega mũno. Ngai akũrathime. Our director gũtũbanga ũrĩa kwagĩrĩire Jackson. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi. Ngakwendithĩria ũtukũ mwega wĩrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Tucemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda korwo no ũtukũ mwega. Asante sana. No dare na guoya wa character development. Wedo yo. Wedo yo. Nema mutaka. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.